Andũ 13 gũikio ngono mwena wa Mombatha magĩkuruhanio na kũnyita itemi tharĩkĩra-inĩ ya mũkawa wa Dusit D2. Mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya andũ arĩa marahobanĩirio tharĩkĩra-inĩ ya Dusit gũtirihwo, gũkũ rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkiuga andũ othe nĩ monekanĩte. Niko sawa, nashukuru Mungu niko sawa. Niko sawa, nashukuru Mungu kabisa kwa kunipa another chance. Abdalla Ogelo ũrĩa ũrarĩ mũruti wĩra nyũmba-inĩ ya Dusit kũhonoka gĩkuũ ciarera thutha wa gĩtoi gĩa kwĩrutĩra gũkua gwĩtuthũra na bomu ndagĩka nini thutha wa kũhĩtũkana nakĩo. Nyama ici cirendio gũkũ barabara nĩcionake maraia boricio makendia kuo. Na aikari a itũra rĩa Kaga mwena wa Murang'a gũteta kumana na ũici wa mahiũ kũrĩa marauga marathĩnjwo na kwendio ta nyama choma barabara-inĩ ya Murang'a gũka Nairobi.